Ningatho mwiroreri wa Most Beast TV ni gucoka guku na gukorwo ukirorera video citu. Ningatho ni arya ma subscribeete na vita subscribeete ngakwiyoya na gitio. Kindly make sure wa subscribe, or like na ndukariganirwo ni gutano notification bell. Kethereri othe twi no horo mweru kana ndumiriri njeru igakorwo igikukinyira. For more Kikuyu trending news, you can follow us on Facebook at Most Beast TV. We rio Muini wa nyimbo cia gutwara ndu matuine wa au kafere urio rikiti gukorwa agituinira rwimbo ruikaine ta ndu kara karenda rathimo na rwimbo rurio rwarikire gukorwa rukiria wega muno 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 nginya muthenya wa umuthi rwimbo rurio rukorogo ruri a hit na rio Muini oikaine na rito ringita Rose wa Shanga kana urio unanagio na rito ringi Rose Praiser rio rikiti gukorwa kiyumiria na gukorwa gitariria scenario yarikire gukorwa ikimuhanikira ketha akorwo akivangirwo gukorwa akiuragwo na ndeto rikiti gukorwa kihaneka mono kuri aini orwamwe na ando matiganite guko bururi-ini witu wa Kenya kuona ati star yaku yambatira kana wakoro ukiri kana wakoro maisha maku ni mokite wega ukavangirwo ni ando awiru ketha makoro makikuraga ririkana ati wega Muini wa nyimbo cia gutwara ando matuine wa ukavere oikaine ta ni smotara ni arikire gukorwo akiuga Muini Ariaga Muini ndagitari akaria ndagitari cokora akaria cokora na riu ni uhoro warikire gukorwo ugiukirirwo muno ni ando na gukorwo magiukirira mundu gwitwo Ndeto Smotara makiuga ni maheni makiuga ati Ndeto Smotara ni kuingira aingirire kiama-ini kiama na ndeto iria yarikirie gukorwo ikireganwo nayo ni Ndeto Smotara na kuna nginya twarikire gukorwo tukiona gicanja makiria ni gikiyumiria Ndeto Smotara akirwo ati ni mwitindia na kuria arikirie gukorwo akiyumiria na gukorwo akidefend na gukorwo akiregana na uhoro ucio ririkana ati mundu gwitwo Ndeto Smotara ni akoretwo agithinio muno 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 ni mwiri na ndwari atoe kuri yumaga na gukorwo akigia nginya na mitino ya barabara riu Muini ugwitwo Rose wa Shanga uri winite ndukara karenda rathimu ri arikirie gukorwo akiyumiria agitaliria some scenario iria ciarikirie gukorwo cikimuhanikira sometimes back rĩrĩa rwĩmbo rwake rwa itĩta mũno na kũrĩa abangĩirwo kũragwo nĩ Muini mwenzake na kũrĩa arĩkia gũkorwo agĩtarĩria akiuga arĩkagia gũkorwo akĩendia CD ciake na ikahĩgũrwo mũno nĩ mafans kuona atĩ nĩ makoretwo mendete rwĩmbo rwake mũno na nĩ kwarĩkire gũkorwo gũkĩyumĩria Muini mwenzake na ũrĩa warĩkire gũkorwo akĩmwenerera kũmũdaibati barabara ketha akorwo akĩũragwo Rose agĩthĩrame na gũkorwo agĩtarĩria arauga atĩ endagia CD ciake na gũkorwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ Muini mwenzake kũrĩa arĩkire gũkorwo akĩmwĩra atĩ athiĩ itũũra-inĩ rĩoĩkaine ta nembu athiĩ akendie CD ciake kũu na kũrĩa arĩkire gũkorwo akĩrwo atĩ athiĩ kũu CD ciake cigũkorwo cikĩgũrwo mũno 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 akuma na mbeca tagathia na ũrĩa warĩkire gũkorwo ũkĩmakia mũndũ gwĩtwo Rose nĩ atĩ arĩkire gũkorwo agĩkinyia itũũra-inĩ rĩa nembu ona ndakinyĩte na kũrĩa arĩkire gũkorwo akĩhenererio atĩ agere barabara fulani na kũrĩa barabara ĩyo ĩkwerĩkanaga atĩ gwakoragwo andũ makĩũragwo magaikio na kũugwo rũĩ-inĩ na kũrĩa arĩkire gũkorwo akĩgera barabara ĩyo na in the real sense barabara ĩyo ndiageragwo kuona atĩ nĩ kũhenererio ahenagĩrĩrio ketha athiĩ agwo moko-inĩ ma oragani akorwo akĩũragwo na arĩkĩte gũkorwo akiuga rĩrĩa athire gũkorwo akĩgera barabara ĩyo ketha athiĩ arore itũũra rĩa nembu yagereire handũ harĩ na kĩrĩma kĩnene mũno na kuona atĩ gakari ka ĩndĩ ĩyo karĩ gakari gakũrũ agũrĩte gatiahotire gũkorwo gakĩambata kĩrĩma gakinyire kĩrĩma gatagatĩ na gagĩkorwo gagĩcoka na thutha ũcio karĩkia gũkorwo gagĩcoka nĩ karĩkire gũkorwo gagĩthũka kuona atĩ gatiangĩahotire gũkorwo gakĩambata kĩrĩma kĩu gakari kau na kũrĩa thutha wa ndege kanini kwarĩkire gũkorwo gũkĩyumĩria nyanake iria ciokire nyanake ta 20 iria ciarĩkire gũkorwo cikĩmũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo akĩmera atĩ ngari yake nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩthũka na kũrĩa mamũhenereirie atĩ marenda gũkorwo makĩmũthondekera ngari na itanya rĩao rĩarĩ kũmũraga na kũrĩa marĩkire gũkorwo magĩũka makĩhutahutia ngari kũhutahutia ngari na magĩkorwo makĩmwĩra atĩ ngari ĩno yake nĩ gũthũka ĩthũkĩte na in the real sense marĩkire gũkorwo makĩmwĩra atĩ ĩthũkĩte mahali fulani na kũrĩa ngari ĩyo yarĩkire gũkorwo gũkĩrĩkana tiyo yathũkĩte kwĩna handũ yareketie na thutha wa ndagĩka nini nĩ kwarĩkire gũkorwo gũkĩyumĩria mũthuri ũmwe wakĩrĩ na nduthi na kũrĩa arĩkire gũkorwo akĩmwĩra atĩ arĩkire gũkorwo akĩmwĩta hau kando na akĩmwĩra atĩ rĩu aha akorwo agĩthara muoyo wake tondũ arĩa akuĩ gũkorwo akĩũragwo nĩ nyanake icio kuona atĩ nĩ ciatũmĩtwo nĩ Muini mwenzake cikorwo cikĩmũraga na thutha ũcio nyanake icio nĩ ciarĩkire gũkorwo cikĩhũrĩra mũnene wao thimũ na kũrĩa mũnene wao arĩkire gũkorwo agĩũka na ngari
mutheba wa pickup getha ikoro ikinjam start ngari yake getha ikoro ikiruruma na kuria ngari yo yake yarikirie gukoro ikinjam start no ndiarurumire no thina ndwakire ku jam start thina wa ngari yo ni warikirie gukoro ugithondekwo muthuri uri wokire na nduthini yarikirie gukoro agita makanika na eta makanika ni yarikirie gukoro akira makanika akoro akimuthondekera ngari na kuria ngari yarikirie gukoro igithondekwo nyana kisi stories tiendaga guthie nyana kisi ciakirio oro hau uguo na kuria riu mundu ciarikirie gukoro agithondeka ngari ne kiruruma na nyana kene ciarikirie gukoro skimohanda ikimwira ati no nginya sinengero o mundu magana mere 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 isi no keni na kuria riu Rose arikirie gukoro akimera reke ngari tono ne akiagira akiambate karima akinya hara karima iguru athie amarihire hau na kuria Rose arikirie gukoro akiginyana na ngari yake na ngari yake igitofora kwambata kirima kiu na akinya ari iguru athire athiete ona ndarikirie gukoro agieterera no nyana keire ne ciarikirie gukoro skimuma thutha na nduthi oro amwe na ngari ira makire na muthemba wa pickup ketha makoro makimukinyera makoro makimweka giko kiria makire mamweke na riu Rose arikirie gukoro akioya na mundu uria muthondekeire ngari magiethie imwe kwa imwe marorete aitoraine ria nebu na kuria matakinyire marikirie gukoro nyana kisi ikihurira borithi thimu na gukoro sikimera ati Rose ne kuia aya ngari na kuria Rose arikirie gukoro akiehoerwo farafarainne na kuria arikirie gukoro agikora etereirwo nginya ne borithi siri na mishinga oro mona nyana kingi akorire simwetereire na miti ina nginya misumari ketha akoro akihurwo akoro akiuragwo na thutha ucio Rose nyarikirie gukoro agitworwo borithi na kuria arikirie gukoro agitangana muno na nyana ke icio tondu ni ciendaga ikoro ikirihwo magana mere na kuria marikirie gukoro magitwarana nginya igotine borithi na kuria rugano ru rwarikirie gukoro nikira ku borithi na Rose akiguirwo tha ni ngai agicoka akirekererio na kuona ati riu Muini ucio thutha wa maundu macio mothe ndarikirie gukoro akioya nginya thimu kuona ati Rose ni amuhurire thimu amurie kariki ku kariki giathire na mbere na kuria amutumite kai mifango yari iriku na kuria Muini ucio atari oya thimu nginya muthenya uyu wa umuthi Muini ucio ndari arikia gukoro akioya thimu ririkana ate mundu gutwo Ruth wa mam ona ke ni arikiti gukoro akikora thini wa scenario the same scenario na tutiyo eto gukosoka turorio na kuona ati riu mundu gwitwo Ruth wa mam arikirie gukoro nake akihingiririo fara na kuria ahingiririo fara mwena wa mbere na wa thutha kuona ati itanya ria andu acio tutiamenyaga riari iriku kuona ati riu thiku ici andu mayenagiririo ugathi handu ukoherwo ugakorwo ugikorwo ni andu aria magukorwo magikurikiria na ni uhoro wake akinene muno ririkana ati nginya Dennis Mutara onake akoragwo aini sistaga ati Muini ariaga Muina ni uhoro wa ma kuona ati andu wa wiru mayurite bururi-ini witu wa Kenya na thutha ucio akenya gukorwo makiigua story ya mundu gwitwo Rose wa Shanga kana na ritwa ringi Rose Praiser ni marikiti gukorwo makiyumiria na maoni matiganite na gukorwo makiariria story icio ni gukorwo ngikurera some of the comments uria akenya meyumiritie na gukorwo makisangira thini wa ndereti iyo mambiririre mundu ugwitwo Sara Ngugi akiuga Rose you need to go and pray for Mutara Dennis and rebuke those demons which captured him asokarekereria emojis cia kurira nake mundu ugwitwo wa Boitreze akiuga Muini ariaga Muini Dennis Mutara ando maihuirwo ni uiru ta wa saitani nake mundu ugwitwo Alex Njuguna akiuga Mutara Dennis requires your prayers evangelist Rose Praiser nake mundu ugwitwo wa Mbwendina nake akiuga arafu awa gospel artist Dennis Mutara akisema Muini ariagwo no Muini wanakasirika nake mundu ugwitwo Mire Wanjiko akiuga this story dates with Ruth wa mam the day she was trapped by so-called ex-wife akiwatu also ifo but all those foxes will die with the same foxes. That's the Bible. Oyo nake akanyika ndereti yake na gukora kiugo what a poor country we live in. Jealousy is the last stage to be a witch. What? Ithu go kwa Most Beast TV atikire ono ndo gitu gukiuga no tugire mutwandikire mawoni manyu ari thini wa comment section mutwire hihi o ri wacemania na mundu wa uiru. Ngatho cia manyane kwirorera kindly mix on a subscribe or like na ndugakiriganirwo ni gutano notification bell.